na gitio kinene ndagitari Archbishop JJ Gitahi ukanigetha nayo kinyia pole ciaku thiini wa family ino. Karibu sana. Murega ndaitu mwathani arogocwo ngoro cianyu irogia na thayo na gie na thayo family ni ya Karango na mami wao na aria maciaranirwo nao. Undu uyu atungatiri aitu na mabishop aria mari haha wenzangu na athinjiri niguo wira uria umwe muritu pio Ngai atuheire. Atuheire hortu wa kuhunjia kuhera andu mahonoke, kuhera andu mahone, na agituhe nginya wa guthika aria makoma tondu niguo erire Musa aria makoma rira muthabari-ini mukahinguraga thi mukamakomia kuo. Na niguo ipati iria nditu muno yotungata kuona umwe witu agithie tiri-ini thabari iria thiagwo na ndicoko ni ihinda iritu. No hari umwe ungenagia muno Reverend Jacob ugagwo thiini wa Thaburi 38:18 yuga God stays near to those who are in deep pain. Ugo nioi in the ministry there's a season of pain. Na nikira uga he stays near to those who are in deep pain. Nejo family ya Muraya muthe na maitu na Karango ria ukoragwo hana signature ya family no so nitukumugweta kaingi na address. No nitukwenda kuga kani handu-ini hakwa na tungatiri aya ati Ngai ni ekomitite we mwene tondu we ihinda ria ruo akauga ni ari koragwo near to those who are in deep pain. Ithui ni tugucoka tuthie na tucokie mwiri tiri na tucoke tutige family ino, but God will always be near to them in deep pain. And then tukura revelation andiko mauga ati hindi akinya Ngai ni akagiria andu maithori mothe na kio gikuo gigakinya mwisho muno gakinya maisha-ini maria no turo ore twaragia uhoro waguo na ore twitikagia ati kuhindi itageterera gikuo na kuhindi itagakorwo macaka ma murata kana ma muciari aria othe metikithini wa Kristo Jesu. A day is coming riria tugakorwo tweherete thino ikuagwo na ino iruo na tuture na thayo. Ni gwitikia undu ucio riria ugoka ni tukagera haha, so we should not fear death at all. Toni ho tukagera kiria tukuhoya ni kimwe, tugerage ihinda ria kinya riria fullness of time kiria ona toragia waina Bishop Mwangi na gitikene able to talk with Reverend Jacob ni ati kiria kinene muno tungiugo muthi na twario muthi is just to pray to God atuhererie premature deaths. Ni twitikirite ni tugakua tondu tutigakinya nene wa Ngai twina mwiri uyu no tutigathie tondu tutigacoka guku. We better finish our time fully at in comfort. So today twigwataniro ino yothe ya fellowship na ya KU ni njui tukirikia haha tukiuga ni kuhoya tume gwage kuto ni kugikoragwo thutha witu irumi ciothe gutiri andu me muoyo tiga mandagitari aria maikaraga na arwaru aya makomete aya maratunacira kana macaga mĩĩrĩ ĩno atia angĩ othe megũkua thutha nĩ akuo othe nĩ gũkoma makomete. Ũguo twĩ nyũmba-inĩ ya gĩkuũ nĩ ngũhoya tũtikuma na gĩkuũ gũkũ. Maũndũ marĩa marũmagĩrĩra mĩtino andũ makiuma gũtirĩ mũndũ wanyu ũkuona ũru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, na gũtirĩ mũndũ wanyu mũrwaru ũgũtongio nĩ mũrimũ mũnini in Jesus name. 2024 dai o haha ngĩgũikia maitũ witũ ndokathi. I know the pain. 2025 mujia Chege Wawiri ari haha na akĩgĩthi kumagaria baba wao na ndiũĩ ũrĩa ngĩngĩorota magereire haha Ngaruria Junior. We have been here na kwĩ hĩndĩ gwakinyĩte ndoka haha andũ aya mocarĩ gũkũ nĩ kũmũgua ngiuga rĩndĩ nĩ gwĩtagwo kwa Nyambura. Ndĩgwĩtaga kwa Nyambura tondũ wa Nyambura ũrĩa rutaga wĩra gũkũ hamwe na timu ya Pins na Mark, they know me. No ndoka haha nĩ ndakoraga nginya nĩ maranjũria kuoneka mathiko makahũrĩra kũnjũria atĩ ndũgũkaga maya ngamoria marĩkũ hena hakĩ mwĩrĩ ũrauma ngamoria ũrathiĩ atĩ ngemera thomera mũtharaba kũrathi ũcio kamba ngemera ũcio no ndokĩte gũkũ haha maciria njĩkĩte haha macini nyingĩ mũno cia kũhora andũ magakue nginya ngatuĩka the part of this. Now I want to believe na mũtũkani na inyuĩ roho ũcio ũtũmaga andũ makue tũgũtiga gũkũ kwĩna akuo tondũ tũtiuma nao, no roho ũcio ndũgathiĩ na ithuĩ na ndũgakinyĩre aciari aitũ na ndũgakinyĩre mbarĩ ya Karango na ndũgakinyĩre mamu wa Karango na ndũgacoke gwa Karango. Ũmũthĩ nĩ tũraũkania twĩ ithuothe akũrinwo na
na affair na hii na apostolic na gua na una gwe umuthi in unison na hamwe ya gwataniro ni ati will stop this death from the family no tutigoro turegania bali atago haha Ngai witu ni aguturugamiria na gwitikia na kwihoka no rona inyuiri mwikoroire cigwaga kehana ituragwo Ngai aramuhithira family cianyu aciari anyu athuri anyu na atumia anyu mutige gutuika geria guku oronani nguhoya taguo muhoere uguo mwathani atumenyerere na atuhe matuko maingi tuthire rugendo rwega rwina thayo na tukinye wega na tutungatwo na thayo na to make sure the family ino ya Muraya ino ya Karagwa Muraya the family name ni ati matigocoka gukorwo niho me matangatho-ini agugitangatho gikuo kwao Ngai witu aromaiguira tha tondu onao matiui oronani ndiui ona we ndui even the prophets they don't know why this is happening but we believe in our hearts that God will do something good nida mwendithiria thayo inyuothe family ya Karago you know you are my friend close friend I know ngoro yaku hindira tukoretwo nawe I know you are paining and your wife there na mami witu na brothers inke ciaku I pray Ngai witu nyitirire ngoro cianyu nginya hwaini nginya rucio nginya mwaka uyu nginya miaka iyo ingi nake maitu Ngai witu akumenyerere twina thinjiria na andu aya awendi mwega tugukuhera ndugoka haringi utunge ciana ciaku mucii cigikinya ikiingira na indo iria ithukumite iguka gukuona no ndukamagire haha ringi mami na ni tondu wi mwitikia no wi mukristiano uga imeni na kanwa gaku igwa imeni mami nuguo niguo twahoya thank you mwikiristi nani alinipatia mic ni Bishop okay thank you Bishop thank you now back to Pastor Shege uendelee. Hi, thank you to Bishop na Bishop Ruhirega. Thank you so much. Asante. Ngoda tuone kifungo giki kia rwimbo kiuga kuri thina kana gikeno ritwa ria Ngai no rigocagwo. Bwana Yesu asifiwe. Tukirikia uguo na Bishop Jacob Wamwe akroka haha atwarithie na ndeka iria Ngai ekumuteithia riu tuthii uguo tunyitithanitie program na Ngai ni eguturathima. Tuikare na ngoro Ene kore na kanage kenori kwa Tuikare na gori Tuiraine amwa Ene kore na kanage kenori kwa to the family ya Muraya ni pole muno ni tondu wa wira uria urutikite na tukwenda gwitikia ciugo cia Ngai iria ciaririo ni ndungata ya Ngai witũ Ayubu ati Ngai ndehagia Ayubu aheo uhoro wa maundu make guthira no tonga ndaririe no hindi iria erirwo ona ciana ciake ni ciathira niho aririe ni kuonania ati indo no ithire no ni icokaga ikoneka no ciana ni ciamuhutirie muno ndwaririe ciugo ciandikagwo ni andu ati ni Ngai waheanire na ni weka atia wacokera koguo nionire ta thirirwo koguo twire family nundu wa guthengerwo ni mundu wanyu Ngai witu amwemeririe na amuhe thayu na toguo aria maria mbere yakwa muiga twarugama haha na tuine kifungo kiugaga ati uthinjiri niguo uhonokanagia twitikire umuthi uthinjiri wikirirwo muno tondu Jesu akurire andu naki ni uthinjiri athinjiri mathinjire family ino tondu muthinjiri Ngai arugamagio ni Ngai nigetha arugamage ithenya ria andu na Ngai agatuika niwe mediator hau gatagati ni kwarahukite gospel irario maundu maingi horo wa grace no Ngai ni ari mubango ona Jesu oka niwe tutongoretie muthinjiri Ngai mune we andu angĩ nĩmaroiga athĩnjĩri nĩmathirire Ngai ndekontradiktaga nĩ atĩ Jesu niwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa kĩ na ithuĩ twĩ thutha wake na tũraruta wĩra wake tũraruta ofici-inĩ ya Ngai twĩkĩrĩtwo kuo nĩgetha tũtuĩke arĩrĩria a Ngai maũndũ-inĩ ma andũ tondu ni Ngai wombire andu
na nĩ endaga gũtũria communion nao. Koguo tũrũgamĩte na hinya wothe ũmũthĩ nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twakũũma roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya mũraya. Mwathani arogocwo tondũ nĩmĩ citũ nĩ cihetwo hinya ũcio na ũhoti, na tũtirabatara validation ya mũndũ tondũ twanahoera andũ makahona. Twanathiĩ kũndũ kwĩna kĩng'ũki nĩ gĩgeka atĩa? Rĩu ona gũkũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa warutirwo hĩndĩ ĩrĩa o mũndũ amũragwo Nigeria he ciaririo Ngai mũndũ ũyũ kũrĩa kwĩna thĩna oya guoko akoiga thĩna ũcio geka atĩa. Koguo nĩ tũrenda gwĩtĩkia nĩ gũkũragia tondũ gũkĩrĩ na program na kũrĩa kuura ũkũrutĩka. Wenda gũthomera family kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Thaburi 147 na mũhari wa 3 na tũkĩroiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ kũhonia amahonagia akamoha nguraro ciao. Andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ Ngai ũkaga akamahonia, na hili nayo nĩ step na ngwenda Ngai etĩkĩre kũhonia family ĩno tondũ no ihinda o inini tu rĩu ningĩ mararĩho, rĩu ningĩ kĩronda kĩronũrwo. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ okaga acio atihie ngoro-rĩ agoka akamahonia. Ona kũrĩ ona andũ me haha no matihĩtio ngoro na ti gũkuĩrwo makuĩrĩirwo. Githĩ tiguo? Andũ nĩ matihagio ngoro na no tũhoe mũno Ngai angĩtĩkĩra akũheanaga thayũ no tiga gũtihania gũtihania ngoro tondũ thĩinĩ-rĩ tũtiratũra mũno matukũ marĩa tũhetwo-rĩ. Ngai ndaririe ũhoro wa mĩaka, mũndũ mũciare nĩ mũndũ wa nja aikaraga o matukũ manini. Rĩu rĩrĩa gĩkĩraga-rĩ nĩ matukũ ũyũ akaheo maingĩ ũyũ ũngĩ akaheo manini, no nĩ atĩ no tũrathiĩ. Ũngĩanjia kũnjĩra time nĩ ũru kweherera ũguo time. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tuga ũthĩnjĩri nĩguo ũhonokanagia na andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ kũhonia atĩa? Tũtigatihanie ngoro nĩ ũndũ wa wega wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani arogocwo. Tuthe family ya mũndũ gwĩtwo Karangũ otoguo mũtungatĩri JJ agweta nĩ tũkũmũgweta mũno tondũ andũ aingĩ haha tũkĩte nĩ ũrata na connection ya Karangũ. Tuge atĩ Karangũ Ngai akũhonie na gwĩkĩra maũndũ mega na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario ĩyo tũtigane nayo tondũ nĩ tũgathiĩ ndu-inĩ o mũndũ atuĩke accountable ya ũrĩa ekaga. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gwĩkaga andũ aingĩ haha mena ngũri no kũrĩa ngũri ciao itoimĩrĩte. Bwana asifiwe. Arogocwo Mwathani. Koguo mũndũ ũkiuga nĩwe mwega wĩna ngũri yaku nĩ kũrĩa tũtamĩo. Koguo tũgatigaga gũtangana nĩgetha tũheane thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtũraga tũhetwo nĩ Ngai matukũ marĩa ekũmũhe. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Ona ndũnaina gĩbungo kĩrĩa ũkugĩte. Ũthĩnjĩri nĩguo honokanagia, Jesũ akũririe andũ na ũthĩnjĩri wa thakame na maĩ magĩitĩrĩrio tondũ wa ũmaiga Jehova na nake kĩonererio njĩra. Tikĩrĩ wega rĩu. Thank you. Ngwĩciria tondũ program ĩyo nĩ tũgwĩkĩra kũrĩa mũciĩ na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ me sawa sawa. Nĩ ũngĩima haha ũrĩkĩtie kũhoya tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka haha tiga o kwambĩrĩria kuona mwĩrĩ tũgĩthiaga. Haya, na kĩreke kwambe kũhoywo. Tũhoe. Jehova Ngai mwene hinya wothe ningĩ nĩ ũhoti. We nĩ ũtũranagia muoyo na hĩndĩ ĩrĩa wenda gwĩtia mũndũ muoyo gũtingĩona mũkũgiria tondũ andũ othe nĩ yaku. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ũraheanĩte ndungata yaku Joshua
na rĩu nĩ kwagĩrĩire ũke ũmũkue na ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũhingie ũtungati ũrĩa watwamũrĩire na nĩgetha tũcokie mwĩrĩ wake kũrĩa waumire. Ngai arĩa marĩ mo nĩ tũkwenda gũtega igongona rĩrĩ guoko-inĩ gwaku na nĩgetha Ngai arĩa marĩ moyo maũndũ mothe magĩe na ũhoro ũcio wa kwagĩrĩra na gũkinyanĩra. Nĩ tũgwĩtia roho wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũgĩthengerera mũthamaki wa muoyo kĩgongona gĩkĩ kĩ mbere itũ twĩke ũguo tũhotithĩtio nĩ hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra na ũndũ wa tha ciaku Mwathani kũririkana bamĩrĩ ĩno yehereirwo nĩ mwendwa wao ũrĩa ũrarĩ hakuhĩ nao. Ngai arĩa marĩ muo ũgitĩre ngoro ciao na nĩgetha gũtikagĩe ona ũmwe ũngĩgĩa na ũhoro wa kũringĩka. Twetia hinya gatagatĩ-inĩ ka aruti a igongona ona arutĩrwo mũthĩnjĩri ũrĩtha ona arata othe arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria bamĩrĩ. Twahoya Mwathani gũtikagĩe na irĩngĩ. Twakĩenda kũhoya nĩ tondũ na wa thabarĩ ĩrĩa tũgũthiĩ itũũra rĩa Kĩrĩa-inĩ wĩtĩkĩre gũtũtherithĩria mabarabara Mwathani. Tũgĩthiĩka gũtikagĩe roho mũũru ũngĩtuma thutha na kĩambĩrĩria gĩkĩ ona nginya kĩrĩkĩro rĩrĩa ũtungata ũyũ rĩrĩka no tũrĩcokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho. Twakĩhoya tũgitĩrwo nĩ hinya na ũhoti wa Ngai na roho nake Jesũ arĩ Mwathani witũ. Tũgũtongorio na tũtwarwo na tũkinye nĩ Ngai witũ na roho nake Jesũ arĩ Mwathani witũ. Ũthamaki gũkũ thĩ na igũrũ igongona-inĩ rĩtũ tũthamakĩrwo nĩ Ngai roho na Jesũ arĩ Mwathani witũ. Amen. Amen. Rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ ngwamba gwĩta Charles Waru ĩno ũtarĩrie andũ ũrĩa megũthiĩ tondũ transport manager na nĩ na njĩra ya ũkuhĩ mũno nĩgetha arĩa matarĩ ngari okorwo nĩwonire ngari cia kũmaigana ugĩre o haha ndagĩka nini mũno. Haya, Mwathani arogocwo. Nĩ tũhetwo ngari twĩna bathi ya JCM na arĩa mekũiyũra metĩkĩre maiyũra arĩa angĩ mũndũ othe means tondũ ũyũ noyo twĩnayo na in case hangĩkorwo na ngari ĩngĩ no tũgũkorwo tũgĩcommunicate. Ũguo ngari ĩyo bathi ĩyo nĩyo twĩnayo chairman. Okay. Na hena mũndũ age ngari hena mwanake ũmwe wĩna means of transport so na tondũ nĩ ndĩraheanĩte namba yakwa yatigara nĩ tũgũkorwo tũgĩcommunicate. Thank you chairman. IMC. Asante. Mwanake wĩ harĩa nena box wĩna box igana ũmũthĩ ena bathi ĩha harĩa vision he mwanake wĩna bathi nĩ vision araiga watu gũthiĩ waingĩra bathi ĩyo nĩ ciringi 1,000. Hena kangĩ kaima haha ũguo kaima na mũndũ gũtwo Mr. Maina na ndiramuona nake no kũrĩha ciringi 1,000. Ũhoro wa mĩthiĩre ũhana ũguo nĩtume tũtikwatũrũra na twĩra ũrĩa tũgũthiĩ tũima haha reke itũmũre tũtanahoya tũtanambia kuona mwĩrĩ. Tũrathiĩ na njĩra ĩno ya Mũrang'a twakinya harĩa Mũrang'a ũingĩrĩre posta ikũrũka na barabara ĩyo ya gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ. Twakinya Kĩrĩa-inĩ wĩ hau ũguo ndũngĩrigwo harĩa hena mathiko ũgũcoka tũracoka na gabara gacokete na mathioya harĩa Kĩanda. Hau Kĩanda rĩ wakinya hau Kĩanda ndaigo ũguo nĩ mũkuona Kĩanda kĩu hena gabara ke hau kabatĩte na kũu mũciĩ-inĩ tũgũkorwo twĩkĩte coka kuma harĩa Kĩrĩa-inĩ. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna na mũtikaigue mwĩna wasiwasi. Ndikuona ta he handũ tũkũrũgama nĩ tũigĩte tũkũrũgama handũ no mũtungatĩri wawiri reke twage kũrũgama handũ tondũ ũrĩa mathaa maitũ mahana. Rĩu tũgĩthiĩ kuona mwĩrĩ mwĩjĩtĩkĩrie andũ a kamera tondũ tũtikwenda mbica ĩno na nĩ mũkũ understand ũguo githĩ tiguo tũtikwenda mbica ĩno mũndũ gũka kuoya mwĩrĩ haha ũguo. Ũguo mũngĩtĩkĩra tu na Ngai no tũcoke thutha o hanini tu ona nĩgetha tũkĩhingũrĩre nginya andũ githĩ tiguo tũhingũre biũ na mũtikarakare tũhingũre biũ nĩgetha andũ mahote gũka makĩona nĩgetha andũ mahote kuona mwĩrĩ. Athĩnjĩri Ngai othe megũkorwo marũgamĩte haha tondũ nĩo aya okay ngĩta nĩ kuga mũtume nĩ ũngĩiga hau nĩgetha ũkĩnyitwo wega nĩ atĩa.